Nditi kũrĩ aciari ĩgiĩ mathomo ndĩkũnyihaga yatĩra kuona rĩu bithi ya mwaka ũkĩte wa mathomo wa 2023 nĩ nyongerere. Ũndũ ũyũ ũgĩũka ona thengia wa aciari kuma mwaka wa 2021 nginyagia rĩu gũkorwo magĩthiria kamũtĩ harĩ ũrĩhi wa bithi na mabataro mangĩ ma ciana thukuru-inĩ kũrũmĩrĩra gũthũgwo gwa kalenda ya mathomo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩa mwaka wa mathomo wa 2020 worĩire. Kũringana na mũtaratara wa marĩhi ma bithi ũrĩa ũrekereirio nĩ ministry ya gĩthomo, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũrĩhĩra arutwo othe a thukuru cia sekondari cia kũinũka ciringi 22,244 o mwaka rungu rwa mũbango wa mathomo matarĩ marĩhi. Bithi ya thukuru ciothe cia sekondari cia gũkomwo ĩgayanĩtio maita merĩ kũringana na thukuru na kũrĩa thukuru ĩrĩ. Gĩkundi kĩa mbere arĩ thukuru cia national na extra county iria irĩ mataũni-inĩ ma Nairobi, Mombatha, Naikuru, Kisumu, Nyeri, Thika na Eldoret iria bithi yambatĩire nginyagia ciringi 75,798 harĩ o mwaka. Harĩ mbeca ici thirikari ĩkĩrĩhĩra o mũrutwo ciringi 22,244 o ta iria ĩkoretwo ĩkĩrĩha, nake mũciari akarĩha ciringi 55,554. Nakĩo gĩkundi gĩa kerĩ nĩ thukuru cia sekondari o cia gũkomwo iria irĩ kaunti-inĩ itiganĩte na itagwetetwo gĩkundi-inĩ kĩa mbere ta thukuru itiganĩte cia national kaunti-inĩ itiganĩte, extra county, thukuru cia county hamwe na cia sub county iria bithi yacio yambatĩire nginyagia ciringi 62,779. Mbeca-inĩ ici thirikari ĩkĩrĩhĩra o mũrutwo ciringi 22,244 o iria ĩkoretwo ĩkĩrĩha, nake mũciari arĩhe ciringi 40,779. Na harĩ thukuru ciothe cia gũkomwo cia arutwo arĩa marĩ na wathe, thirikari nĩ ĩmongereire kĩgĩna kĩrĩa ĩrĩheaga o mũrutwo, rĩu arĩ ciringi 57,974, nake mũciari akarĩha ciringi 12,790. Bithi yao rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi 70,764. Rĩu thukuru ciothe igĩbatarwo gũkorwo na akaunti ithano itiganĩte nĩguo kwamũrania kĩgĩna kũringana na wĩra wakĩo, na o akaunti ĩkorwo na cashbook yayo. Nakĩo kĩgeranio gĩa KCSE nĩ kĩambĩrĩirio ũmũthĩ kũrĩ arutwo arĩa mareka igeranio cia practicals na gĩkarĩka tarĩki 23 mweri ũkĩte wa Disemba mwaka ũyũ. Arutwo arĩa othe marakuruhana na igeranio makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gwĩthemana na ũici wa kĩgeranio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.